Riu muciĩ munene wa Nairobi uhanite kiriga kuri amwe a aikari kumana nothi wa nambere uria uri kuo ari ni hamwe na waki wa barabara nene ya expressway. Waki wa barabara ino ukirie kurikirira no na kiria kia magegania ni ugemu wayo uria wikiritwo riri makiria ni mahua maya. Aria mahetwo wira wa kumahanda turamakora merutanirie ta tuturu hindi ya mahanda makigeria gutengerania na ihinda riria riheanitwo na matanya mao ni wira uyu ukorwo urikiriire gugikinyira muthia-ini wa mweri ukite. Yahandwo ni andu 10 turona ni iraria time muno na turongerera personnel turongerera nginya andu 15 nginya andu 20 nigetha mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta akiuga ni kuhingura tukorwo tukihit target na tutigakorwo tutigitio na kiwira-ini uyu. Maratutwara ikinya gwa ikinya uria marathondeka ruthingo makihuthira mikebe ino iria iri no hoti wa kuiga mai kwa ihinda iraya, mikweno ikimateithia kwambata iguru na kumarigiriria kugwa riria mararuta wira. Ni tu connectete five kuria iguru, mbura yaura mai mau he handu mara preserve ona hena itangi ha mbere wa pile ino na ingi ni mego connect na five kuria iguru such that kwaura ri mai mau maragerera five magatonyera kuria iguru magoka mahete mahua mothe mai na maka drain nigetha ona maria tukuhanda guku kando ona mo ni mekuona mai tondu tukiwe mbura ndingigitonya ha ni undu wa bara iria iguru witu. Ugemu uyu uguciriirie mawoni ngurani kuma kuri ahuthiria barabara ino aria maratutariria gikeno kionereria gia gukura kwa bururi na muno makiria muciĩ munene wa Nairobi. Kile kitu ambacho kinatakikana ni sisi wenyewe tujifunze kuyafanya kuwe jinsi yanavyokaa na kuwe na uangalizi mzuri, kama kumwagia maji yasije yakakauka. Serikali ikawa imetumia pesa ambazo hazina maana. Mahua maya ona gukiri uguo ni marabatara umenyereri wa gikiro kia iguru niguo kurigiriria kuma kwamo, na uguo aria maramahanda magaikia ihoya kuri thirikari kugia na njira cia uria maritagiririo mai. Eastern Africa ino niwe gukorwo city thaka muno Africa tondu wa mbere mugeni oka ni aroka ona ni maragera ha magakena muno magatuonia kiara magatwira wira ucio ni mwega biu. Uguo nguhoya thirikari China mamatigira project ino matikamiguithie andu matigakirie guikare gwi guthaka. Riu muciĩ munene wa Nairobi ni urikitie kugemio na mahua maya, no kiuria ni giki hihi ni mekumenyererwo kana mekurira ta nyeki iria iriga kuhandwo ni thirikari ya mbere ya kaunti ino. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nairobi, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.